Thosha mwanya ngoro gikunyita ugeni oro ringi turagithie na mbere na tabarira ya nditimurano na turathie na mbere na kuria niki kiraria kiria kingi ni ha thirikari yagirirwo gukorwo ikiregeria kamba na ni ha yagirirwo gukorwo ikiorotithia hari uhoro wigie umathi wa igoti nigetha ona Wanjiku akihota gukorwo agikihuhia akiuga ni gukiuma kuria gwitu mukuru wa Nyagathanga ona ukorwo gwithia haria mugeka ni akuhota kwa afford ciringi 50 cia nduthi na kigwe ni agithie na njira iria ikiagireire no kwira gwatirire mweshimiwa gutire nyoni njega mwera-ine no korwo rakenegena ni tondu uyu mwena uyu wa nanja hihi hau tiguo na ni hongoda turie mweshimiwa ni arauga wega muno uhoro wa CS wa treasury akari uhoro wega muno uria ukoretwo gugithie no ni ngauga atiriri o nio me thirikari-ini o nio mathondekaga mawatho mau KRA ndengeka uri kwenda tondu ifuataga mawatho maria mathondeketwo ni mbunge we nyumba-ini o iyo ya guthondeka mawatho mariku koguo ni uru muno okite haha agokaga twira ati KRA ina thina uyu treasury kwina tondu nio maguko me advisors o enyewe handu ha kwamba imaikare ku thiini ona no mauge ni matiguthie kuhuruka matambite kuhutukia maundu maria marahutia Wanjiku no riu ri thina uria twina guo ri ni ati tukoragwo siasa-ini no twakinya hindi ria undu to wekika niguo ithuothe tukwanjia gutengera tukiugaga tondu ni marenda gukenia Wanjiku monie Wanjiku ni maramwiciria no mbere ya kuonia Wanjiku ni maramwiciria o makoretwo siasa-ini throughout tondu turaumire 2017 kihinda kirari kiritu muno gia siasa ruo rindi no twanjitie horo wa 2022 kwina issues cia corruption kwina issues iria twina cio ukona ati ugakora nginya ona andu aria me utongoria-ini matire na uigiririku koguo ni ngauga atiriri ni matige guka gutwira haha ati KRA ni matige guka gutwira haha Rotich tondu ku ni kugeria go shift blame game kuma kuria kuri ono yo nyumba ya guthondeka mawatho ni kuyaura ni mareheria marageria go shift goal post ni ngauga atiriri reke marute wira ucio mathondeke mawatho tuiguage atiriri thaa ici tiguthondeka biru tuthondekete biru ithano cirageria kuhutia ki koguo niguo hau mweshimiwa tukumu challenge muthondeke biru tutanoka tu reke nyambe reke mweshimiwa gwirire niiri njugire kaundu kahuthu muno ndungihota kunina thina utoi na ndungihota kugia na solutions cia thina utekite atia utoi. Taxation must be progressive. Itagwo progressive taxation. Nwanyita okorwo uthukumaga ciringi 200 ndungirihio igoti no ria mundu wa ngiri imwe o uria urathii ukionaga faida ri nwanyita noguo igoti rithiaga na ki na iguru niki igutaxwo kambuni cira make abnormal profits ati ukaigwa mundu ni okira ni atuika billionaire 1 month twina Safaricom twina kundu gugwitwo Equity twina adu mara report adu mara just a moment adu mara report making profits nwanyita matigo kurika ura mahoria kia kegwire ngwire thirie mwe kundu kurathondekwo besha ona no njuge illegally ni youth fund ithiaga bengi iriku Uwezo fund ithiaga bengi iriku CDF ithiaga bengi iriku besha cia thirikari kuma treasury na central bank igatwarwo bengi ithie kwi mwanake gicagi bengi ikakobithia mwanake 10%. Do you see what I'm talking to you? Bengi besha ni cia muingi besha handu ha besha ciume kuria gugwitwo central bank ithie directly kwi sacco irathie bengi in between agatuika middleman for the last 20 years andu maturaga mathukumaga na besha cia thirikari icio cia besha eherio nwanyita. Number 2 tucoke mundu ni arorwo ni besha cigana urathondekire taxation ni njega ndukae kuhenio ni mundu tondu gutiri kundu tungithie tutari na taxation no ndirakwira atiriri igoti no muhakaritwo kwe mundu uria ndungihota kuruta mwaki kuria gutari abotige kuregana nani ndirakwa ni principle ya taxation thini wa Kenya. It has to be progressive. Duri hindi ogita 17% must be taxed to somebody who has gained more. No muhako koro last year ni urathukumire 17% yotonga waku no tare ure
Let me tell you, agikorwo we are being subsidized. Yani ni guteithio turateithio National Hospital Insurance Fund. Ni guteithio turateithio maternity. Ni guteithio turateithio dialysis. Ni guteithio turateithio wahota gucoka guka kuruta kuria turateithio turute ku. Na already ni tura you see no muhaka urore ndabite ko profit cirarutwo ku oko ni bengire ni kwi wanjiko ucio munini. That is what I'm saying. Waruta warugongererwo wa tax ori watunya wanjiko wa bengi ya kuhe mbeca uige wacoka wathi wakora mwanake kiriko-ini handu ha angirarutire 1% management ya mbeca icio ri ukamutia 10% already no amuhatiriria nigetha bengi tonge ndagire okuya bengi icio raigwa cina mbeca nyingi ri ni kuya na guthie kuri andu aya nini kuma tax ndirakwira uhoro wa mbeca cia bengi mbeca cia muingi nyuranyita are you getting me na ikondera tuka mutaalamu wa mathabu onogora nie githaka giakwa kia mbere ndagurire ndi mwalimu na sako gikomberwo mbeca ni mwalimu cooperative at 2% sako urenda kunjira Kenya gutiri sako ciana kana cia atumia mbeca ici irathi gutongia bengi na bengi icio itiraruta ki igoti na ndirakwira marakianirira progressive no ucio we na indo cia gutinio. Thank you mweshimiwa tutika tobetuke hari mweshimiwa kuria gwito kiharo ni uretikania na mweshimiwa uhoro wigie mirengere ya magoti na ni atia murenda ndungihota gutinia gwitia mundu igoti mundu tari na mbeca we wari murathirorera wanjikwa atiriri ndokana nigetha guteithiriria gutwara makaya maku thiini wa bunge haria utangikinya nie ni ngukinya ni tondu waku. Wa mbere ni ndathikiriria thuri aya na nginya my brother kuma kuria Naivasha na ni ngwenda kumwira riria mundu athurwo giti ti kuga ni kanua gake agirirwo ni kuhoria ati aragia tu na moko atikana akiruta wira. Riria ndathurwo ndina haki yothe ya gukomenti undu wothe ureko thiini wa bururi wa Kenya tondu muteti guteta ni gwika atia mwana kihumo guteta utetaga na moko ka maguru kana na kanua moko tutikuigwa exactly gutetagwo na kanua na nikio mundu etagwo muteti na ndi umwe wao na koguo ndina right ya kuga haria thirikari rathi uru tondu tinie thirikari na ni ngugaga maybe mweshimiwa ni agutaukwo tondu no ko mutire mweshimiwa tondu hiya netha giti no ndikio ni oni ukundariria na oyo uguo ni agiru ni kumenya ni hari kindu gitagwo executive na legislature na judiciary. Ria ndathurwo ndatuika MP wa Kiharu ti kuga riu ndatuika high court judge umenye kiu no mwe wa thirikari tondu judiciary ni party ya thirikari ndatu MP wa Kiharu ti kuga riu ndatuika minister wa Kigina ati no vuta minister na no demo suspect koguo ni uretekania koguo ndereti nikio tukire haha ri tukaga haha gwetha wagiriru na gutire mundu ui ati you are all knowing njukaga na ni ndoka no ndirathoma kuma gwi PMG no ndirathoma kuma kwi my brother na muno makiria no ndirathoma kuma kuri andu maratwirorera magituma ujumbe wao na hari undu mwe na ni ngwenda kuga turatofauticana na atongoria aya ni kwamba gutaukwo twi haha niki ni ndatariria uhoro wa miaka iyo ya oil production no haha turiri ciumia iciri haha igoti rirongereirwo rindiri na maguta maragari tukinyite ho niki bunge yoka ni tuongereire kaundu gakuga ni tukwa med finance bill iyo yari ho kabere tutware miaka iri mbere no twekira watho bunge na ni ngwenda mweshimiwa anyite wega tikuga tondu twahitukia watho bunge utuikaga watho hau watho wahitukio ni uthiaga kwi president akawikira saini no ni hari njira ingi no uge wenda gwikira saini mahinda mathira maria makoragwo mariho watho cio gatuika watho automatically riu haha turiri president zirari arasaina watho cio turahitukirie koguo uria urarumirirwo no uria wa difairwo 2013 no kidifayo ri I think 2015 koguo tigaraizi asaine watho cio turahuthira o uria wa tene wongereire igoti na angikorwo mubunge ndararuta wira wake na kuga wanjiko daga tax wo muno ri ni wira uri kungi mubunge angeruta tondu uhoro ucio wakuga reke ndikie PMG uhoro ucio wakuga tutikongerera igoti uraumire bunge ndunauma kundu kungi uhoro ucio upropozagwo uhoro wa budgetary statement ni treasury CS rimwe ni tumukararagia ukugwetete kaundu ka ngari andu tari we no igura wagekira tondu andu ni monaga hehega kuhinyiriria mwana siasa kana kuonaria mwana siasa tare yo rahinyiriria andu
na kaingĩ nĩ ũkoragwo kĩarĩrĩria andũ ngari ici nyenene tugaga itigataaxwo ti atĩ nĩ VX ici twaragwo nĩ ateti tondũ ũguo nĩguo andũ ona haha wauga kaũndũ kau nĩ kuonania tarĩ ngari nene nĩ Range Rover nĩ VX ici twaragwo ngari icio nene nĩ matatũ ici kuaga andũ bara rĩrĩa wongerera matatũ tondũ nĩcio CCC icio ciendaga kuongererwo wongerera matatũ mbeca cia ũrĩa ũrehaga kuma Japan kana kũrĩa kũngĩ to nginya akĩrikave mbeca icio kũrikava kuma kũrĩ mũndũ ũcio arakua na nĩkĩo twareganire na CS ngĩoka mwena wa bengi nĩguo ndĩkie nĩngwenda gũtabautishana na PMG na nĩ mũndũ ũheta gĩtĩo mũno ũgũti handũ mwahutĩtio ũgũti handũ mwahutagio nĩ watho ũcio wa kuongerera watho ũcio watũhutagia hanini mũno harĩa andũ aingĩ wahutagia nĩ importers arĩa marehaga matatũ o ici kuaga andũ a Kenya ha mabengire ndinetĩkania na Mwangi wa Equity ũguo araugire tutaitani belt tondũ no nginya tuongerera igoti kana tũkenia IMF kana acio angĩ no ningĩ niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ niĩ gũtonga no nginya ndunya mũndũ ũcio nĩ watho ũmwe ngoragwo njĩtĩkĩtie economy gũtonga na bũrũri wa Kenya gũtonga ũrabatara kila mtu ũrabatara mũndũ ũyũ ũraruta wĩra kĩganda na ũgabatara mwene kĩganda we mwene koguo tũtingĩũka haha twambie gũpapot atĩ nĩguo tuoneke ta tũratetera andũ tũke kũhũra itonga gĩtonga gĩkĩ kĩna bengi nĩkĩo kĩrandĩkĩra your brother arĩkia KU kĩrandĩka your sister kana your nephew auma kũrĩa kũngĩ araumĩra university koguo kwanjia kũhũra gĩtonga kĩu we already na mbeca angĩthikare na kũu hihi Ngeretha na kũrĩa kũngĩ na ikare maica marĩa angĩenda no bengi teno yambĩrĩirio nĩ Mũkenya ta Equity kana icio ingĩ nginya temo yambĩrĩirio nĩ thirikari ta KCB nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya na tũtaũkwo wega mwecimiwa PMG reke ngwĩre tuma na ũnjĩtĩkĩrie wonete maingĩ kũngira nginya kĩmĩaka no nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe kĩgiĩ Youth Fund niĩ DMP kwa ũhoti wa Ngai na nĩ tũrĩ kĩgĩna gĩtagwo Uwezo Fund gĩkombithanagio mbeca ũrĩhaga management fee ya 5% na mbeca ici ciũkaga gũcokio o kũu gũkombithia andũ arĩa angĩ Youth Fund ndĩkombithagia na 10%. Honestly speaking, Women Fund thaa ici ona ũngĩthiĩ organize gĩkundi ũnengere nĩngũmaheithia mbeca maheagwo na 5%. Bengi irathondeka mbeca kuma ku reke tũrore nĩguo tũtige kũka haha tũkenie mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera kuga maũndũ mega no tũtiragũtha mũcumarĩ harĩa ho bengi ici irathondeka billions cia mbeca nginya Safaricom ũguo irathondeka mbeca ti mahĩtia mao tondũ nĩ mbeca na nĩ faida na nĩ competitive market harĩa bengi irathondekera mbeca mũno nĩ rĩrĩ bwana Kĩhumo CPR rate kana mbeca iria CBK ĩkombithanagia rate nayo thaa ici 9.5%. CBK ĩgakombithia reke njoe bengi ĩmwe KCB ĩgakombithia KCB 9%. KCB ĩkarora ĩkona Maina Kĩhumo ndamũkombithia mbeca na security nĩ Kagombe Kagombe angĩcoka agathĩnje kage security akakweherera wenda gũkombithia ageka atĩrĩrĩ mwene bengi akoya mbeca cia 9.5 na akoya ta icio free deposited nĩ government agencies ocio agakombithia thirikari na kĩndũ gĩtagwo government boards rĩu kĩrĩa tũrenda gwĩka mbunge rĩ na nĩ tũrarĩrĩria ũhoro ũcio rĩ tũtige gwĩtĩkĩria thirikari gũkombaga thĩinĩ wa mabengi maitũ tondũ tuonire twamera ũhoro wa capping tũgĩciria matikũ report profit ikĩongerera mũno makĩria no nĩ ithuĩ twĩ bũrũri tũramakirĩtĩra njĩra ici tondũ moyaga mbeca gĩkombe-inĩ gĩkĩ gũkũhe exact point makanĩrĩria CBK ĩgakũhe mbeca ĩkaihũria gĩkombe mwena ũyũ ũngĩ ũkahe thirikari na nĩ thirikari nĩ risk free thirikari no nginya karĩha thirĩ magatweheria niĩ kabiacara gakwa kanini ndathi bengi ngero gũtirĩ mbia niĩ ndĩ high risk PMG nĩ high risk Kamau wa boda boda akĩenda kũgũra boda boda yake rĩ high risk mũndũ wĩna mbucarĩ kahũte high risk makanengera thirikari mbeca rĩu tiga tũke tũgirie thirikari gũkombaga mbeca ici mabengi mage gwa gũkombithia manjie gũtũkombithia ithuĩ nĩguo tũtake advantage ya low interest rate koguo profit yo nene actually nyingĩ yumĩte thirikari-inĩ na maũndũ macio no tũtatue na njĩra ya kũgiria thirikari kũmĩra wenda thirĩ thiĩ thirĩ cheap na kũunja tigana na thirĩ kana gũthiĩ kuoya gĩkombe-inĩ kĩrĩa mwana biacara wa Kenya athiaga kuoya Kĩhumo briefly niĩ rĩ ndirĩ na thĩna mau mothe mwecimu aroiga na ndikũgitĩra bengi na ndikwenda kwaria wega wa bengi tondũ ti njega na nĩ amwe akũhatĩrĩria andũ that is a fact ũmũthĩ tũraria nawe ũguo I was in charge of informal sector kũrĩa treasury myself na Uhuru akĩruta 4.8 billion cia gũthiĩ kwa informal niĩ ngĩfight mbeca ikoima treasury igathiĩ directly gwĩ sacco
ndahurirwo ta ngui iyite githĩnjĩro nĩ ũndũ wa kuga mbeca icio itigakorwo ci more than 2% cithiĩte directly gwĩkĩ argument yakwa yarĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo maitũ-rĩ nĩ makoragwo na ngumbaco nĩ makoragwo na merry go round nĩ marakombanĩra o enyewe na makarĩha at 1% interest kanyamũ kanini mũno kaĩ mbeca icio cia thirikari itangĩtwarwo kũrĩ andũ nĩ angenia mheshimiwa tondũ nĩ arauga nĩ 5% yes mbugĩte nĩ 10% hĩndĩ ĩyo ciarĩ 80% na ndĩrakwĩra ngwĩrema ũmũthĩ ũguo thiĩ ndikwenda kũmĩgweta rĩngĩ bengi ĩyo mbeca icio cia Uhuru wambaga kwĩrwo wambe woe ciao Githĩ kwa nĩ ndirarĩ na bũrũri mũgima githĩ andũ matiraigua bũrũri wĩ wothe wambe ũkombe ciao nĩ ciĩtagwo mbeca cia Uhuru kinya today na ci thĩinĩ wa bengi cigana ithatũ ndĩrageria kuga atĩa ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ tũrahota kuga igoti nĩ kuga atĩa rĩu ndĩ point ya gatatũ ndoiga atĩrĩrĩ it must be progressive wanyita mheshimiwa niĩ korwo nĩ nyonyende athiĩ mbunge na nĩ njũĩ competence yake ona nĩ ũkũigua economically level yake harĩ ĩrĩ ti mũndũ ũngĩkorwo andũ a kũu betiga gwĩte tondũ mbunge na yandaga gũthurwo hakiri how do you enforce the taxation must be enforceable and it must be correctable maũndũ maya no mũhaka ũhote gũcorrect igoti rĩu cheaply no nyita cheaply na no mũhaka igoti rĩu rikorwo ri affordable no mũhaka igoti rĩu rikorwo ti punishment ria Kenya ti enforceable number 1 githĩ tũtirathiĩ June next year mũndũ gwĩtwo minister wa finance akoiga atĩrĩrĩ I am targeting ndongerera thigara tondũ ndĩratargeti andũ arĩa manyuaga kĩ igoti rĩrĩ ndongerera njohi because I'm targeting koguo rĩ rotici ngĩkũria kũrĩa ũrĩ thĩinĩ ũkaharĩa ũrĩ ũranyua gacoi kaharĩa ũikarĩte wĩna gĩkeno gĩaku rĩ ũratengetaga cukari wa mercury ũratangetaga ndawa cia thibitarĩ ũratengetaga andũ a matatũ tondũ rĩu rĩ no kũ enforce gũtirĩ mũndũ wa matatũ ona ũmwe ũkũ affectwo nĩ igoti rĩrĩ akĩ pass yeah gũtirĩ mũndũ wa nduka ũrendia cukari ũkũ affectwo nĩ igoti kĩ na hau nĩho ngũkĩte rĩrĩ ũhoro wa KRA na niĩ nĩkuo ndoiga atĩrĩrĩ enforcement the policy of egũka thĩinĩ wa budget ka watho atĩ nĩ tuongerera no haha hatirĩ hĩndĩ hakongererwo cukari nĩ tuongerera no gũtirĩ hĩndĩ gũkongererwo ndawa nĩ tuongerera no gũtirĩ hĩndĩ gũkongererwo tigiti wa kuma gĩcagi gũthiĩ shopping center igoti rĩa Kenya ti enforceable number 1 ti rĩa kũnyitithania andũ number 2 nĩ rĩa kũherithia andũ number 3 rĩtirahota kũnganĩka number 3 ricokaga rĩothe kinya ona mũndũ ũrĩa bidiko agũkĩongerera maguta na billionaire ũcio rĩ ndanathiĩ hathara ona thururu this is my point mũrongerera igoti rĩgacoka rĩkahĩtũkio rĩgakora mũndũ ũtangĩhota kuona makĩria maciringi 100 mũciĩ igoti rĩu ti enforceable nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ definition ya igoti thĩinĩ wa Kenya rĩ rĩtakĩrĩhotaga you don't control ũkoiga nĩ gwĩkwo ũgacoka ũgakora haiya ngai ona maitũ kũrĩa rĩ cukari wake wa mercury rĩ nĩ wongererwo ena thĩna atĩ cukari nĩ wa mercury tu wacoka ndarahota kũ afford tondũ wongerera kũndũ kũrĩa ngima rĩ kamũtu gaka ka ngima kamwe rĩ karĩagwo nĩ andũ aigana kariu kamũtu ka ngima gekwongererwo kĩ ũrarega kũgiria ũrathondeka igoti ũndũ nĩ gũkora mũndũ ũrĩa ũtarĩ atĩa Lakini nĩ tũgũka hau na nĩgetha nginya mheshimiwa he handũ ũtarĩ ũrathathaũra makĩria no nĩ ngũka hau kana hau horo wĩgiĩ mĩrengere ya igoti no mbere nene gatombetoke arĩ mheshimiwa na ũgĩtwĩre wanjikorwo igatĩrĩrĩ erirwo nĩ thuraku nĩ kumĩra na rũiga nĩ kumĩria raumĩrio ũkũmwĩra atĩ hau nĩ haritũ tondũ ona tũkĩaragia ona tũgĩũka haha na tuge ũrĩa wothe tũkuga already effects ciho already tarũ ngĩtara last week yothe ndona Nairobi andũ othe makĩara raini ũkona indo nĩ cianjia gũthiĩ goro na nĩ ho njugire within a month or two kwaga gũcenjia
ukuigua na thirikari ukona thina muritu muno tondu mwalimu ni akuga ni akwenda kuongerwo mushara mundu ura rutagwo kanjo ni akwenda kuongerwo mushara Has got spiral effect. rure mundu wothe hari ari koguo ri ni hote uga atiriri thaa ici kiria gia bata muno ni twambe tucokie makinya na thutha tuurie atiriri thina ukiire ha na we ukirora ona tari hathina ukiire hasa nigetha tugerie kuringa na tugerie guthathaura maundu maya makiria ni tondu mwecimi uiga atiriri Rotich aiga horo wigie KRA na ke Rotich korwe ha ni njonge uiga atiriri inywa bunge ni inywa mwathondekire watho na mukiuga thutha wa miaka 5 wambiririe kuruta wira hau niho ngukite ngauga atiriri ria mbere watho wa difa miaka 5 andu ani moi na ni maramenyaga all through ati crude oil challenges iria makoretwo nacio na ni mararora projection makamenya muthenya muna tutigakorwo tukinyite handu ha kwendia maguta maitu kana ati mweshimwa koguo ri kwagi gukona planners makamenya atiriri tore gukona na weather forecast makamenya muthenya muna forecast ikorwo hau ati tondu ni turona kuringana dalili iria twina tutirakinya ri na muthenya muna igoti riri rira tukora hori na ni tukagutha Wanjiku uria ngugite ri ni atia tungika kugiriririo Wanjiku kuona thina ucio hindi njugire oguo ri mwachimwa ne ugire ati maundu maya mothe mekikaga tondu tu executive na kuria kungi no ni ngauga atiriri onio me thirikari-ini executive we ori onio mangihota kumikira check tonio meki marathondeka mawatho mau koguo ni ngauga atiriri maundu maya magwetagirira ati nginya the last minute tondu thina wothe ukite tondu ndagika ya mwisho ni aretereiru no ni mamenyete miaka 5 ni maramenye crude oil de namenyeka ati bei yayo yathie thi thaici yathire thi tene koguo makamenya tutingikora twikite riu mauga miaka ngiri hindi ona guo no muhaka hakorwo hena challenges ingi koguo ni ngauga atiriri thaici tondu thina wi hori hihi president abe a hold asaina ki uria bunge maraugire no nao miaka ino ingiri iguka kumenyeke atiri thina uyu naguo ri niguo tutikanoke ningi tucoke oho ri mathina maria mena oko ni crude oil ikwenda oko ni turo ikwenda korwo twanjie maguta maitu niguo thina ucio thire tu focus ku no riu ri ona tugikaga uguo hena challenge ingi hena challenges ingi ciroka joherera cia corruption ukakora systems imwe itirathie na ira ugakora ni turarehe siasa nyingi muno maundu-ini maya itondu andu acio magirunde gukorwo banjitie kumenya gukorwo na program ati muthenya muna twagirunde gwika uu muthenya muna tugerie ku reduce twikire challenge oko kwina mawatho marendekana taru ngitara tondu nyumite kuria na Ivasha na no amenya ku niguo migunda ya mahua iri mingi kundu kuu 5 years ago migundo iraruta irandikite andu ingi muno no gakora ku andu aria mandikitwo nginya benefits nyumba ni irakomborwo maundu mau bothe ni marathi na mbere as we speak today andu acio the maumite na Ivasha magathi Ethiopia hau no twagwo ni kwanjia kuyuria ati niki kiratuma investors ya maume Kenya mathie ku mathie Ethiopia kana mathie Rwanda kana mathie kuria kungi koguo issues icio itondu andu acio taru ngiri 3 rigwo ni mareo off ukarigwa ati andu acio ni already mainuka ukona tondu ni mainuka ri still tax ni ongerereka koguo andu acio matire wira no already matingia afford the basics thegio mweshimiwa ndenda itanuka hariwe reke tuke hari mweshimiwa na nigetha twaririe horo uyu haha uguo mweshimiwa arahutia ri hegie difference kana utiganu wa nitumwete gitonga ni tondu ni gitonga na ni mutongu difference ya gitonga na Wanjiku ri uhoro wigie mirengere ya igoti ri urona ate ni uretikania no mweshimiwa roiga he maundu maingi tungirora na ni wega tukamarora na njira iria broad itaguka kuhoria mwaki na ihenya bururi gukura ukuragio ni wana biashara na ukuragio ni aigithia na ukuragio ni onjoria riria mundu ona ni wega aige kiganda tuge kia ngari Kenya handu ha kige South Africa handu ha kige Uganda mundu ucio kaga kandika andu a Kenya agacoka ngari icio akwendia na kuunja igatuteithia kindu gitagwo foreign currency igastabilize maundu maingi muno thiini wa economy mundu akeigithia he maundu maingi muno aroraga agiuka bururi ta wa Kenya na agitiga Kenya guthie kuria kungi wa mbere aroga taxation ungikora taru tuge bururi wa Kenya income tax kana tuge mbeca iria urengagwo wathondeka faida mbeca iria urengagwo ikorwo mbeca icio ciguru muno mundu uyu wina bengi ta Barclays akumihinga guku headquarter amitware kundu kungi tondu ni kuo taxation yao ithi hanini koguo tugithondeka mawatho mothe mundu akoragwo akirora maundu nikuyo kwiragwo kaingi economics ni njora itemaga na miena yeri ukigeria kugitira mwena uyu ukoraga he mwena ungi wagitira na koguo no nyende kuga the only thing igitekane na PMG na ni uhoro wa maitha principle in economics
harĩ gũka ũhoro wa capitalist market teno itũ Kenya atĩ mũndũ wothe nĩ ahũre biacara thũgũrĩ yake faida nĩ yake kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga gĩkaiganania mũndũ wothe some form of socialism actually taxation nĩ ta some form of socialism kũiganania andũ nĩ igoti rĩũkaga rĩgeka maũndũ macio na woyaga ndũngĩoya kuma harĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ tondũ already ndarĩ ningĩ o watho-inĩ ũcio wa economics na nĩho Wanjikũ arĩ kwĩragwo atĩ na nĩkĩo ngugĩte atirĩ na creativity KRA bwana Kĩhumo tumĩte itũra rĩmwe ũgĩtwara iria ndĩri-rĩ o harĩa ũtwaraga iria ndĩri-rĩ tuge ũtwaraga rita 8 no nĩ ũrenda gũtonga na ihenya rita 8 ũkĩendia ciringi 35 ona tuge 40 nĩ ũndũ wa mathabu gwĩkĩka na ihenya icio nĩ mbeca cigana 3,200 we ũrenda gũtonga ũthũkũmage 10,000 o mũthenya nĩguo nĩ ng'ombe ũgũthiĩ ũkame nginya thakame kana nĩ ng'ombe ũkuongerera nĩ ng'ombe wongagĩrĩra rĩu harĩa rũtũikia kinyĩte o hingo ciothe no karora budget igĩthomwo ndũkaga niĩ ndinyuaga thigara ndinyuaga njohi no ndũkaga kũigua thigara ndũkaga kũigua njohi na ndũkaga kũigua kiugo maguta tondũ nĩ indo ciĩtagwo easy targets harĩ indo ciĩtagwo punitive tax ta icio cia thigara na njohi ciĩkagĩrwo bei ya igũrũ nĩ tondũ effect harĩ economy wanyua thigara rĩrĩa ũkũrwara no thirikari ĩrĩkũrĩhĩra health care no rĩu ngwendaga kuga atĩa maũndũ-inĩ macio tũtingĩthi na mbere na gũkama ng'ombe yumaga rita 3 no renda yume rita 8 hau niho Wanjikũ akinyĩte ng'ombe no yumire rita 3 na handũ ha kuongerera thiĩ kũrĩ andũ acio angĩ matarĩha igoti kũrĩa marĩ ũtuĩke creative no ũcio ti wĩra wakwa arĩhagwo mũcara nĩguo ecirie makĩria kũngira nĩ wega mũno makĩria tũtũgire tũgũcokereria mweciwa tondũ maitha maitũ nĩ makorwo makĩnĩkĩrĩria na nĩ tũgũka hau na no ngũigĩrie ndagĩka ciaku na no akĩigua ũrĩa kũrathiĩ nĩ ng'ombe nĩ ĩkamirwo mũno rĩu ĩrakamwo mũkauga nĩ kũmata kumbe nĩ thakame ĩroima nĩ tũracokereria andũ gava ciarĩ taũ